Maria tukuhariirie inoro miaraho. President Ruto na munini wake kunyitania na etikia adini itiganite igogona-ini ria gucokia ngatho. Muigana wa arume aria magite rwa Gikuyu gutungiria ciari ni kuhibiria mutugo wa kuruithia imwana na njira ya kinduire. Tugoshokere gala cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitana ithu mwaka no urathii na mbere na gukura ithu no tuguthii na mbere na gukomenyithia maria mothe mahanikite kuria guothe mahanikire njitago muriki wa mucoki ni ndihane getha tukomenyithia maria mahanikite gukinya ithaa riri twajiri na ripoti kuma kuria kaunti-ini ya Laikipia kuria President William Ruto munini wake Rigathi Gachagua hamwe na atongoria matiganite a mwaho wa Kenya Kwanza na a kaunti ya Laikipia manyitane na etikia adini itiganite kiharo-ini kia Nanyuki kaunti-ini ya Laikipia igogona-ini ria gucokia ngatho. Igogona riu riukite thutha wa giikaro gia President Ruto hamwe na nduthi yake ya maminista kaunti-ini ya Laikipia kuria marabangire mitaratara itiganite ya uthii wa nambere iria thirikari ya Kenya Kwanza ifangite gutabania mwaka uyu hamwe no heani wa motungata rungu rwa thirikari yake. Icio na BCC au kafira togorisha makeigira kiharo-ini kiu tugutware riu kou na njira ya mwoko mututhikiririe uria riratabaruka. That this is a private entity owned by late Simon Nyachai and have a case ongoing as we speak today, a case ongoing, so that usitoke hapa na blame kama mimi. Kuna wakati watu walisema alikula nini, so that matters you set straight. And for the first time, we shall have a way forward to assist the governor and your government so that we can have factories and industries area set out in this town. Ni mwanyi turada wado itu. Ni gorotikaya na ye president na andu aria ngikwina kiraja kia Mautex tutore tuinaga haha ni twera i president o kiarore ciro cioega tugore kiganda kuma kuri aria mari nakio kana toyo mugundo ngi wa gwaka no igiwa o hau kiri gicoke ho na twakirwo kiganda ho agure ciro cio uthire wothe ni tware kanena na inyuguo. Asanteni sana. Now with that, Your Excellency, I can see really we have taken a lot of time as leadership of Laikipia. I only want to recognize the presence of former MP Mutai, wherever you are. Tafadhali wave to the congregation. Thank you. My predecessor, Amin Dedi. Tafadhali hawa watu wakubuke. Asante sana. And also Kate Warogoro, wherever you are, please wave to the congregation. Asante sana Warogoro. Now, Mr. Kenywa, please come and introduce your colleagues in the cabinet. And I believe you shall only give opportunity to one of them on behalf of the other. Karibu sana, Bwana Senator. Asante sana Mheshimiwa Kionjori. Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto, naibu wako Mheshimiwa Rigathi Gachagua, waziri aliyoko pamoja nasi, waziri Musalia Mudavadi, mwenyekiti wa baraza la magavana Mheshimiwa Ann, pamoja na gavana wetu na viongozi wote walioko hapa, pamoja na wahubiri wote, maaskofu na ninyi kanisa kwa jumla. Bwana Yesu asifiwe. Nikungeni Yesu asifiwe. Mimi siku ya leo nashukuru Rais kwa sababu umekuja hapa kwetu. Na tunasema asanti sana. Kwa sababu katiba ya Kenya inaniruhusu mwaka mmoja niende nikahutubie. Sitaki kupata aibu hawa ma-MCA wakiondoka na mimi nibaki peke yangu vile nilivyoona mahali pengine. Na kuomba kwa unyenyekevu mwingi wasimame tu niwataje kwa majina. Ukinikubalia ma-MCA wasimame niwataje kwa majina. Mahali ulipo nitakutaja kwa jina. Huyu yuko hapa, huyu kwa upande wangu wa kushoto anaitwa Gatati Mugambi, ni MC wa kutoka Salama.
Huyo mwingine anaitwa Nyox, ni MC wa kutoka Gobit. Huyu ni MC anaitwa Kagondu, ni MC wa kutoka Thingithu. Yule anayefuata anatoka mahali kunaitwa Mgogodo East, anaitwa Shwell. Huyo mwingine ni naibu wa speaker, anaitwa Tony, ni MC wa hapa Nanyuki. Yule mwingine anafuata ni MC wa kutoka Mgogodo West, anaitwa Nico. Tuko tugucokia kuwona President Ruto hamwe na munini wake maji ya kwaria thiini wa igongona riu kwa ihinda ritu tware kuria kaunti-ini ya Murang'a kuria namba ya arume aria makoretwo makigumirwo ni kansa ya muthiori irikanite gukorwo githii na mbere na kwambatira thiini wa kaunti iyo. Aingi aria marwara magitikira guthii mathibitari niguo mathimo na kurigitwo. Ndeto ino irekereinie urugamiriri wa thibitari wa Santa Mo uria ukoragwo tauni-ini ya Keno na uria wanjiririo ni gikundi kia arigitani megatu akuma kaunti ya Murang'a. Victor Kinothia ni aratarĩria. Ni thibitari-ini wa Santa Mo mwena wa Keno kuria turakorana na ndagitari Jeremia Karanja uria niwe ndagitari munene guku. Aratarĩria uria murimu wa kansa ya muthiori ukoretwo ugererekete wakihari gukorwo arume aingi marwara ni maconokaga guthie thibitari kurigitwo. Nomenya hindi ciothe wakinya miaka kuma 50 mathina macio ni hau niho mokagirira. Kugo neke tuge ongerera population itu andu aria mena miaka 50 na guthii na mbere ri ni aingi muno ndingihota gukwira specifically no tungitara o kiumia tutiaga athuri atatwana aria maroka gwetha service iyo. Augite mirimu ino ingiaga kurigitwo tene ni cungagiriria mirimu ya higo na ingi. Mathugumo maimaga higo-ini magiaga kuma na nja mambagia gucoka thutha na miberethi iria ikurehete thiini magathi kinya makinya guthukia higo na maita maingi ni undu wa uria twikuaga ithuĩ ta athuri nĩ twĩtigagĩra gũthiĩ thibitarĩ kuga ndĩraigua tondũ rĩngĩ mũndũ ekuona tarĩ ũndũ wa thoni no nĩ tũrenda kũmahe rĩũmĩrĩria tũmere gũtirĩ thoni gwakinya nĩ mĩrimũ-inĩ gũtirĩ thoni gwakinya atĩ kĩga gĩaku kĩna thĩna na nĩkĩo tũrenda gũ-create awareness ĩno nĩgetha mũndũ aigue atĩrĩrĩ towe wiki wĩna thĩna wa mũthemba ũcio andu ni aingi. Haha ndagitari agitaririo uria mundu angimenya kana ni aragumirwo ni murimu uyu uria gwa kahinda gaka ukoretwo uri gitango kuri arume aingi. Mundu ambagia kuona uria urathia kahinda ugathuguma na ihenya matiroima uguo wakihera mathugumo ukona handu ha moime nita kwihinga mehinga wakefozo ukirelax uguo magathi madriblete kahora nginya makana thira na maita maingi matire hindi mathiraga wikoragia ni hehirie guo yaku kere koguo ni wakorwo sira kwa mathugumo ya jihania ni matire kahinda maita maingi no na wathuguma no raigwa hena kindu gitigarite ni magithia makinya handu makehinga no rimwe. No aria metikira kurigitwo mirimu ino tene ni mahonaga na guikara miturire tari na kigiriko. Najua hii ugonjwa si ugonjwa ya kawaida, ni ugonjwa ambao ni aibu kwa mwanaume yule ambaye anaishi hapo naye. Anaona akiongea kwa watu saa zingine ni aibu, lakini nawahakikishia ya kwamba hiyo ugonjwa usifichane. Ikiwa kama unasikia wewe sema uko na ugonjwa pia, kama hospitali kama hii ambao tuko na watu specialized wale ambao wanajua kufanya hiyo kazi, ukiingia hapa ni muda kidogo tu unachukua na urudi uwe sawa sawa. Thino uria wamenyekana tene anja nayo noguo iko ihuthu gukinyaniria na itanathi muno nyambe njuge ni wega twire athuri riu tiriria ndiraria tene ria mundu arathiaga agatemwo agatura wodi etereire kuhonia kironda ni undu wa maundu maria mathiite magiukaga thiku ici gutira kironda kuo mundu agetigire nioke thibitari akome muthenya umwe muthenya ungi ainuke atare nginya na kathete iyo ni undu wa advancement ya technology uria irathiukite. Gitumi giki gicungiriirie thibitari uyu guthondeka tabarira ya mweri mugima ya guthurima na kurigita mirimu ino kuri arume. Ke turamwira kuma mweri kenda mweri uyu turi ni Jumatatu ndagitari ucio witagwo urologist agakorwo ena inyuĩ guku kuma mweri kenda guthii na mbere nginya hinya muthuri wa mwisho akanaingira thibitari ino agetha uteithio ucio na to uguo wiki marihi ni mamenyereirwo muno tondu tutikwenda kuga ati uraregire kurorwo tondu ndurari na mbeca cia consultation fee kana ndurari na cia kuigana guthii gwiko nyamu iria twitaga cia PSA cia gwetha cancer
nĩ tũcenjetie tondũ tũrenda gũkinyĩra athuri aingĩ toria tũngĩhota. Ngĩribotera Inoro TV kuma Santa Mokeno Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Rĩrĩ thirikari ĩhotorete kũrũa na ũici wa mahiũ rũrĩrĩ rwa Pokot nĩ rwanjĩtie kũhunjia bata wa gwĩkũra kuma kũrĩ mũtugo ũyũ wa ũndũire na nginya mĩtugo ĩngĩ ĩrĩa rĩmwe ĩkoragwo ĩrĩ mũgarũ na watho arĩ hamwe na ũici wa mahiũ. Kanitha nacio nĩ cioete mweke ũcio gũthomithia imwana umithio wa kũrekia mĩtugo ta ĩno na kũerera mĩtugo ĩrĩa ĩtarĩ ya kũmaiga hatĩka-inĩ ona kana nginya kũgera na ngero. Wangari Maria wa Mũigana no wĩna riboti ĩno. Tora ria Komorion tiati ya ithũĩro kaunti ya Baringo nĩ igongona ria kwamũkĩra imwana iria irĩkĩtie kũrua. Rũrĩrĩ-inĩ rwa Pokot igongona rĩa irua rĩkoragwo rĩtũgĩirio na njĩra nene mũno amu nĩ ndaraca ya bata gũkĩria imwana kuma irũngo-inĩ rĩa wana nginya rĩa ũgima nĩguo kũmombĩra mũthingi wa gũtĩĩka na kũnyita itemi maũndũ-inĩ na matua mabata rũrĩrĩ-inĩ. Thengia wa moguni maya oho irua nĩ rĩcukĩirwo gũkorwo rĩkĩgiritanio na ũici wa mahiũ kuona ũndũire wa Pokot ũhinyagĩrĩria nyanake ihikanie orĩo thutha wa irua ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria cikaiye mahiũ nĩgetha cione makũracia na oho nĩguo kwĩmathĩra ngumo ya ũcamba. Wakati umetairiwa sasa wewe ni mtu morani, unaweza jitafutia mali kutumia nguvu, lakini haikuwa nguvu, ilikuwa kwenda uizi. Sasa ulikuwa ni mtu umepitia kisu, so kisu ni rahisi, ni ngumu. Sasa ulikuwa unaenda mambo ya uizi, kujitafutia mali upate kwa sababu mali ilikuwa ni mingi. Kwa ulikuwa unapeana ng'ombe 20, ng'ombe tuseme 15. Anafundishwa mambo ya kuwa jemadari, kukua wanaume ambao wanaweza kukua ni wenye roho ngumu, mwanaume ambaye anaweza hata kuweza kushambulia simba, anaweza kushambulia nyati, anaweza kushambulia hata kabila zingine majirani zao ama wale wanaita adui bila kuokopa. Ĩrĩ ta njĩra ya kũhũrana na ũndũire wa ũici wa mahiũ nĩkĩo honge cia thirikari inyitanĩire na kanitha cikoya mwerekera mwerũ wa gũtabania irua. We hope that as a church to take the church way because njia ya kutahiri Kipokot traditionally kwanza inachukua muda mrefu 3 months, na hii mentality ya kuleta ng'ombe unaitwa mwanaume kwa sababu umeenda umeraid, umeua, ati hiyo ndio unasifiwa. Hayo ndio nafundishwa katika ile ya Kipokot. But now kikanisa tumebadilisha hiyo, tunakuja kufundisha waweze kupenda majirani na mtu achitafutie mali kwa njia ya haki. Mathomo maria mohithanĩtio na irua rĩrĩ nĩ magũthing'ĩrĩria anake aya methemane na ciĩko iria ingĩmaiga ũgwati-inĩ wa rũhiũ rwa watho. Nasema hakuna haja tuongoje mambo ya moralism. Mwacha mtu atairiwe alafu afunze responsibility zingine tukienda mbele, mambo ya shule, mambo ya kilimo, mambo ya biashara ndio. Lakini sherehe ya saa hizi, sherehe ya siku hizi ni sherehe ambayo watoto wanatairiwa, wanafunzwa mambo mazuri, wanafunzwa mambo ya tabia nzuri, wanafunzwa mambo ya masomo, kuendelea katika maisha yao. Wao watoto ambao watakuwa ni watiivu, wao watoto ambao watakuwa ni viongozi ya baadaye. Na hawa wote ni wanafunzi. Wakitoka hapa wanaenda class na kusoma na kwenda kuwa maprofesa na kusaidia Wakenya wengine. Maugĩte marĩ na mwĩhoko wa mogarũrũku maya kũrehe umithio ona kũhorohia ngũĩ gatagatĩ kao na arĩa marigainie. Hatutaki vita na community yote. Nimeambia hawa wanaume wote, vijana wote, hatutaki kusikia kwamba kuna mtu ameibia mwingine. Tunajua kwamba mambo ya wizi haiishi kwa siku moja, lakini tutapambana na hao, tutapambana na wezi hadi siku ile utasikia kwamba Tiaty is a land of milk and honey. Gĩcigo gĩkĩ gĩa Tiaty nĩ kĩmwe gĩkoragwo kĩgũmĩirwo nĩ ngero nyingĩ cia ũici wa mahiũ na ũhagũku wa ũgitĩri. Ngĩribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.
Kogena kwa thuri arorerwa Ogikuyu ni matugiriti makinya maria matacukitio kurumirira unduire wa kuruithia imwana kurumirira metatara ya unduire makiuga kimera kia mwaka muthiru kirandikithirie namba nene ya aciari aria marahimbiirie unduire uyu kuringana na muthamaki Thiong'o wa Gitau uria ni muikariritu wa mubango uyu bururi-ini wa Mogikuyu rui ni rwanjitie gucoka mukaro. Charles Gikuga wa Kariuki ni aratarĩria. Kuma athuri a kiama kia mamayukia uigĩrĩrĩki wa gutabanagia irua ria ihe handu hothe mbeu ya Mũgĩkũyũ icangararĩire bũrũri-inĩ, namba ya aciari aria mayukitie mũbango ũyũ ũĩrĩkanĩte gũthiĩ na mbere na kwambatĩra, kĩonereria kĩa atĩ gĩcinga kĩa ũndũire wa Mũgĩkũyũ no kĩrahuhĩrĩrio. Hĩndĩ ĩrĩa twatuire kũruithia ciana citũ gũtirĩ gatu karĩ koneka, ciana iruaga na ikainduka wega na ikahona wega. Athuri maruithĩtie tiga hihi aria magikoragwo maruire na nja. Gwenda kuga athuri ni mugeretie tondu tutire twakinyia namba iria turakinyiria ihinda riri twina andu 7,000. Kuringana na muthamaki Thiong'o wa Gitau uria niwe muikariri giti wa mubango wa irua bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ, namba ino ni yongererekete ikiringithanio na imera cia na hau kabere, na Agĩkũyũ kũiyũkia kĩrĩra na gũkinyanĩria mĩtugo na ũndũire wao to tu marua-inĩ ĩndĩ ona ihiko-inĩ. Riu andu ni marahota kũracĩria athuri atumia ao na ona kurua ni mararua na njĩra njega makibundithagio uria macoka maruithagio na maundu maingi megie Mũgĩkũyũ ni macokete, no ni tugaga kwi maundu ma Mũgĩkũyũ tuthiaga turegete undu ugatwarana na mahinda maguo. Riu athuri aya marendekithia thirikari cia kaunti kuria magongona maya matabanagĩrio kugerera kuri ministry cia unduire na ugendi kugayaga kigina gia gukinyanĩria mutaratara uyu, hamwe na kuheanaga mandagĩtarĩ a Gĩkũyũ aria maritabanagia kuruithia ihinda ria kinya, na makendekithia cukuru cia guthomithia kothi cia moko ciambũragwo arĩ ta kũndũ gwa gũtabanagĩria mĩhang'o ĩno. Thirikari yo ya undu uyu iteithie andu ao kana community ao nigetha undu uyu kahuthira aciari no maheanage ndagĩtarĩ wa kumaruithia o hau itĩri rĩu rĩrĩ, na macoke okorwo nĩ uteithio ona kuringana na ciana nĩ nyingĩ. Mũgĩkũyũ wothe handũ arũma arorio anyite itemi rĩake harĩ gũcokereria rũĩ mũkaro na njĩra ya gũthingatithia ndũire cia Mũgĩkũyũ. Kiama nĩ turenda kũnyitanĩra na thirikari, twakio kũndũ kũrĩa guothe twĩna mĩgũnda ya thirikari nigetha ciana citũ ciaruĩra kuo tũtirĩrĩhaga, na macoka moima nĩ tũgũthondeka polytechnic kũrĩa ciana citũ irĩthomithagĩrio. Ũguo maũndũ macio ciana ici ciothe tukaneo tukamaruithia tukimaheaga kĩrĩa kĩa ũndũire na tutimaimaga ona ũndini tondu no tũgĩtaga mapasta na mafathers magoka mena lesson cia. Ni thengio muthamaki ni guteithia na kirira kiu, na maya mothe ni gutigirira ati mitugo na unduire wa Mũgĩkũyũ ni agacirithio. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Thengi mũno mũndũ gwĩtwo Charles nĩ riboti ĩyo. Tũikarie ro kũu kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩ gĩkundi kĩmwe kĩa andũ kuma kaunti-inĩ ya Kiambu kirakũngũĩra kĩo kĩa mũthithũ wao ũrĩa matũire maigithagia sacco-inĩ ĩmwe kwa ihinda rĩa mĩaka mĩnini, ũrĩa rĩu ũmahotire cia gũkomborithia itũra-inĩ rĩa Gaciĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Gĩkundi kĩu kĩigaga ciringi 200,000 o mwaka
iria imahotithĩtie kuoya ngombo na gwaka nyũmba iria ikumahũra njeki kwa ihinda rĩa mĩaka 17 mbere ya ngirimiti ya ũhũthĩri wa mũgũnda ũrĩa maciakĩte ĩthirĩte. Mwena wa Gacie kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo gĩkundi kĩa andũ 15 arĩa manyitanire mĩaka mĩnini mĩhĩtũku mararaha matunda ma kĩo kĩa ũigithia-inĩ ũrĩa mahotithĩtie gwaka nyũmba 40 cia gũkomborithia. Gĩkundi gĩkĩ kĩigaga ciringi 260 o mwaka na gũcoka gũkomba kĩgĩna kĩrĩa kĩmahotithĩtie gwaka nyũmba ciao. Korwo nĩ mũndũ ũmwe, korwo nĩ tani wa boide wika ndingĩhota gwaka mwako toyo. No rĩu andũ manyitana marĩ aingĩ, mwaruta mũndũ kĩrĩa nakĩo, mũgacoka mũgakora mũndũ ũngĩ mũtope ũngĩongerera mbeca icio ukahota kugĩa na ũndũ mũnene toyo. Generally no kuretwo na movement ya andũ kuma from the proximity ya CBD na itura rĩrĩ ya Kĩharati hanene kuma Nairobi gwĩciria kilomita kĩndũ kuma 16 kana kĩndũ ta kĩu. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka 17 gĩkundi gĩkĩ gĩgũkorwo na ũhoti wa gũthondeka ciringi mirioni 50 harĩ mĩaka 17 ĩrĩa makomborete mũgũnda ũrĩa makĩte nyũmba ciao. Tiga kuona ciringi cia kuigana kĩndũ kĩnini. Ngurubu tarĩu kũrĩa ngurubu-inĩ cia boda boda kwĩna anake marĩ o thĩinĩ wa gĩkundi-inĩ ici mahonokagia ciringi 100 o mweri, nao maerekeire gwĩka o gĩgũta gĩkĩ gĩa gũthondeka nyũmba, gwaka nyũmba igũkorwo ikĩrĩrwo kinya nĩ ciana ciao mahinda maraihu mũno. Gũkĩrĩ ũũ makahinyĩrĩria andũ ethĩ kũnyitana o ikĩro-inĩ iria mangĩkorwo na kũiga mũthithũ o wothe ũrĩa ũngĩmarũgamĩrĩra matukũ-inĩ ma thutha. Kwa tuikire ukinya tukinyite ona twacokerania twina riboti makiria iria turi nacio. Oyo ni mugambo letana andwale karuru kanini mushokanderere. Nidakugeithia mwiroreri witu ithue twi the Samuel's family kana family ya Samueli. Ndamwendithiria thiguku njega murie mukenete mukiririkanaga ati Jesu aciarirwo niguo atukure mehia-ini na atuigirie kihuruko-ini kia Mwathani. Rathimoi ni Ngai. Mabura maku ma thigũkũ nĩ magĩrithie makĩria. Kenerera discounts cia magegania kuma gwa Viusasa na athiriti ayo. Wĩgwatĩre discounts cia nginyagia gĩcunjĩ kĩa 50% harĩ indo itiganĩte kuma Pwani Oil, Unilever na Optica. Hũra *87*5# kana oscan QR code ĩno o rĩu wĩgwatĩre discount yaku na coupon hau. Redeem supermarket-inĩ o yothe ya Naivas na matuka mangĩ marĩa maranyita itemi. Letwa nĩ George Waciuri na ndĩ na gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita mbaru harĩ wendia wa ng'ũndũ itũ kũrĩa The Great Oasis Gardens na Nyuki na mũno tondũ nĩ kwendia phase 1, phase 2, phase 3 na phase 4 na rĩu phase 5 nĩ hingũku na o ta ũrĩa twamwĩrĩire atĩ Optiven nĩ tũgwĩkĩra mabara nĩ twĩkĩrĩte taito nĩ tũkũruta na warĩha 100,000 1,000 irathiĩ gũteithia andũ arĩa matehotete. Nĩ tũkwendete wĩka mũheani Ngai akũrathime. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Usife moyo. Bwana ana mipango ya kukuinua wala sio kukudhuru. Mipango ya kukupatia tumaini kwa siku zako za baadaye. Endelea kusonga mbele. Kama huwezi ruka angani, basi kimbia. Kama huwezi kukimbia, basi tembea. Kama huwezi kutembea, basi tambaa. Kwa njia yoyote ile,
Endelea kusonga mbele. Dial *117 to get Usife Moyo. Twacokereria oro ringi tukumenyithie mohoro maria turi namo. Atongoria na ateti ni mabatie gutara na gutuika kionereria kiega kuri andu ethi niguo kumahariria utongoria-ini. Uyu ni uge wa munini wa president Rigathi Gachagua uria ugete bururi na makiria gitaro gia gatagati ga bururi ni ugumeirwo ni mathenya utongoria-ini maria macungiririo ni andu ethi kwa gutaro na makiria mwerekera-ini wa kuyukia iturwa cia utongoria ikiro-ini itiganite. Gachagua arĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Nyeri icera-inĩ rĩa Nyarĩrĩ-inĩ cia kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga. This morning I also came here with our young leaders because President William Ruto and I have made a commitment that we shall mentor our young leaders and we prepare them for leadership. I have come with Senator Karungo Thangwa and Senator Medhu from Nyandarua, our young people, very promising leaders. And along this journey, I've been telling them our ways, our traditions, and our culture and our belief. I have requested them to remain humble for the opportunity God has given them to serve, to be humble before God, and to be humble before the people that they lead. You know, when a father sets an example, and a good example for that matter, the children have no option but to emulate. And that's why we are here following the footsteps of our Deputy President, Rigathi Gachagua, who has shown us the way. We have come here to the mountain, of course, to thank God, and especially the turbulences we went through. To come here, besides him being the Deputy President, he's our leader. Is a leader of the from Mount Kenya, and that he has found it in his heart to mentor those of us who are young. To us, besides him being the deputy president, he's also a parent to us. I'm only 31 years old, and he has been there long before myself. So to teach us the ways of our community, and we are taking after him to find time out of his very busy schedule to mentor those of us who are young leaders and who are upcoming leaders. We are so grateful to him. Number two, we are also learning a lot from him, especially this morning, the lessons that he has given us. Being the deputy president and the humility that he exudes, we have every example in him of a leader that we can emulate, of a leader that we can take after. Rĩrĩ icigo cia ũmbunge irethagathaga gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte kũgerera kĩgĩna kĩa NGCDF mũingĩ matũũra-inĩ ma kaunti ya Kajiado nĩ ũthomithĩtio ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩa ũkũria wa matũũra gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩhũthĩka nĩguo kũmaguna. Mũcemanio-inĩ ũrĩa ũcokanĩrĩirie ũtongoria na mũingĩ kuma wondi ciothe ithano gĩcigo-inĩ gĩa Kajiado ya rũgongo, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Onesmus Gogoyo nĩ andandũrĩte bata wa kĩgĩna gĩkĩ na wĩra ũrĩa gĩthukĩirwo. Julius Karaithi wa Mũnene no ina riboti ĩno. Gĩcunjĩ kĩnene gĩa tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ gĩthukagĩrwo nĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kana NGCDF, nacio tabarĩra nene ikahũrwo njeki nĩ thirikari nene, ĩndĩ kũingĩ mũingĩ wa matũũra ndũkoragwo na ũtaũku wa ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩbatiĩ kũhũthĩka kũmaguna. Kaunti-inĩ ya Kajiado gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo, mũcemanio-inĩ wa hamwe ũrĩa ũgucĩrĩirie ũtongoria na mũingĩ wa wadi ithano, mũingĩ ũrutĩte mawoni megiĩ ũrĩa mangĩenda kĩgĩna gĩkĩ kĩhũthĩkage, oro hamwe na kwaramia meciria ma ũrĩa gĩbatiĩ kũhũthĩka kũmaguna. Mũcemanio nĩ wa bata tondũ nĩguo gũthomithia andũ na andũ nĩ makũmenya in a short while proposal ciarĩkĩrĩrio rĩ nĩkĩ magũkorwo magĩeterera kuma gwĩ thirikari ĩno mwaka ũyũ. Na nĩ makumenya projects nĩ 10 kana nĩ 15 na tuga gũthi na mbere ta andũ a Kajiado no tũgũkorwo na projects sustainable, kĩndũ gĩngĩhota kuma generation ĩmwe nginya generation ĩngĩ. Angĩkorwo cukuru ĩmwe reke tũmĩcenjie yothe
tugatiga twina cukuru iria twa center of excellence ciana cingihota guthomera to twina population nene na macukuru manini tutangithondeka macukuru maya wega ni tugukorwo twina thina munene muno going into the future. Mubunge wa gicigo giki Onesmus Ngogoyo augite hoyani wa basari niguo koragwo kuite burita kigeni-ini giki na uguo akoria mbeca cia basari rikagiririo tene niguo kugacirithagia mibango gutanatuka. Bai mweri wa gatandatu twagirwo gukorwo turikitie kuruta wira. Komiti ni mwona cie tayari, manager tayari, komiti cia PMC cie tayari, no mbeca metereire. Mbeca cioka ri ni tucirutithie wira na tonje kuhingura projects icio nigetha tuthie projects cia mwaka ucio wa 2023-2024. Mathomo maya ni matugiritio ni muingi wa matura makiuga maingi ma maria maragiriria mucemanio uyu ni makinyanagira. Getuge makoretwo mena umenyo munini amwe ao na ingi ao matikoragwo mena umenyo, koguo ni marabatara gukorwo magithie magithomithagio. Tondu ni ukoragirira niguo kuoneta kindu ta basari ciarikia kuheanwo ukaigua hari ona angi maroka raini-ini kuoria horo wa basari to matiramenya guthiaga atia na iheanagwo mwaka rita rimwe. Reke tuge maundu maragirio public participation ni tuge ti mothe mahingaga tondu tariu kigina kiria kiho nikio kiditamaina maundu ma megwikwo na tariu umuthi mubunge aiga twike priority to prioritize maundu maria me mavata to tau niga ni kwajina mashukuru tondu ta thaa ici ni kuratuika gwakwo laboratory koguo undu ucio niguo ugukorwo wi wa mbere. Irifotera Inoro TV jitagwo Julius Karithi wa Munene. Thirikari ya kaunti ya Murang'a ni thiite na mbere na kuheana kadi cia NHIF matura-ini matiganite rungu rwa mubango wa Kang'ata Care. Muthenya wa ira MCA maratongoragia mihango na wodi-ini ciao guku gavana wa kaunti ya Irungu Kang'ata agishiheana wodi-ini ya Kihumbu-ini gicigo-ini gia Gatanga thiini wa kaunti yo. Victor Kinothia anatararia ndeto ino. Mihango ya kuheana kadi cia NHIF iratwarithagio na mbere wadi-ini ngurani ni MCAs guku gavana Irungu Kang'ata akinyita itemi riri wadi-ini ya Kihumbu-ini gicigo-ini kia ubunge gia Gatanga. Ni tondu ni turamenya wira kana utongoria ona nyingi maendeleo ma Murang'a matingioneka hindi iria andu aitu mari arwaru itiguo na koguo kurwara gwitu no nginya twambe turore mathibitari maitu kana kwena dawa thibitari-ini kana ona inyo no muhote guthie thibitari na njira ya kuheo NHIF card. Tabarira eno na iria yuikaine ta Kang'ata Care ihuthirite kimanjika gia ciringi milioni 162 kurihira andu akuru ama wathe na aria magumirwo ni ukia niguo magathiaga thibitari hatari marihi. Kadi eno wa mbere ugikorwo wi murwaru ira tutaga inpatient kana outpatient. Inpatient riria wakoma, outpatient riria utanakoma, iyo yothe ni uguthondekithia na ndukuta ciringi ona imwe. Wakeri no uthondekwo maitho na wagatatu no uthondekwo magego utakuta ciringi ona. Kuringana na Gacui wa Mungai uria ni MCA wa Kihumbu-ini na munini wa speaker bunge-ini ya Murang'a, tabarira eno irongoreirie kweheria murigo uria ugumagira family nyingi riria umwe wao agumirwo ni ndwari. Gutire juma ona imwe kana kiumia tatakoragwo tugitwo maundu-ini macio ma cai wa ndwari na ndwari icio ciothe harambe icio ciothe ikoragwo kuo ciguka kuninwo ni maundu maya ma kadi na NHIF. Koguo na ithuĩ taikaria guku matura ma Murang'a ni twarikia kuhoro mĩrigo mĩnene muno iria tukoragwo tugika maundu macio ma harambe. Muciari angitu na muciari wa mutumia waku kana we ithuĩ twĩ county nigetha gukugiria maithori twakuhe ciringi 50. Atibaya no gututingienda uguo nikira nitukuya muno undu ucio ndukanaguoneke. Kwa bahati mbaya wewe ungitwo kana mutumia etu kana mwana etu tugakuhe ciringi 100. Amwe ya aria magunikite na kadi ici ni matariirie moritu maria marahitukagira gwetha urigiti. Na riu ningi hindi ndirarwarite ngaga nginya mbeca cia guthie thibitari ona nginya ndandikirwo ndawa thibitari, koguo ni ndirakenera Kang'ata. Ngoiga Ngai witu amurathime na mwike maundu manene na mwararamirie mihaka. Kadi ino twaheo ni gavana witu Kang'ata ni ndirakena niyo tondu ni rindeithagia ni thiete mathibitari maingi muno ndu wa kuguru guku gwakwa
nderigwo nĩ ngũthĩnjwo na gũtirĩ gwathĩnjwo ngĩtio 500,000 ndirĩ ndaciona no rĩu ndĩna ma atĩ kandi ĩno nĩ ĩkũndeithia. Tabarĩra ĩno ĩhutĩtie mĩciĩ 20,000 na andũ 100,000. Gavana Irũngũ Kang'ata akĩranĩra kuongerera andũ angĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩhumbu-inĩ Gatanga, kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Kuma Murang'a tũgũtware kaunti-inĩ ya Isiolo kũrĩa atongoria a kanitha wa Full Gospel bũrũri-inĩ morĩtie thirikari yambĩke mĩtaratara ya gũikũrũkia thogora wa mũtũrĩre makĩria rĩrĩ ĩrabanga maũndũ marĩa ĩkũhingĩria mũingĩ mwaka ũyũ tũrĩ wa 2023. Maugĩte mwaka mũhĩtũku ũraihũirwo nĩ moritũ maingĩ marĩa maracũngĩrĩirie mũingĩ kũremwo nĩ gwĩkũria mĩtũrĩre-inĩ yao torĩa Jenga wa Wambui aratarĩria. Nĩ igongona rĩrĩa rĩrehete hamwe atongoria kanitha wa Full Gospel bũrũri-inĩ magĩitĩrĩria mũtungatĩri Samuel Lepati maguta ma kũmũhaicia ikĩro cia ũtongoria kanitha-inĩ ũyũ mwena wa Isiolo na kĩgania gĩthĩro. Makiuga rĩrĩ mwaka ũrambĩrĩria thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũbanga mĩtaratara ya gũikũrũkia thogora wa mũtũrĩre amu moritũ marĩa mararĩ mwaka mũhĩtũku no mome mwaka ũyũ wa 2023. Petroli imeinuka sana na usafiri na uchukuzi umekuwa very expensive, na kwa sababu hiyo tungeliomba pia serikali iangalie petrol na diesel kwa sababu hicho ndicho kimeshikilia uchumi. Ukame ambaye ni mwingi sana, mvua haitoshi, kwa hivyo mambo hao yanaweza kutengenezwa, maji yachimbwe chini, watu waweze kulima na irrigation. Vijana wetu wanapoenda university, hapo awali tumekuwa na himizo na kuwa encouraged ya kwamba hata kama hali ya mzazi iko chini sana, kijana tu akifaulu kufanya vizuri aingie university atapata ile loan help na inamsaidia sana, imewasaidia watu wengi sana. Kwa hivyo ningeliomba serikali isiondoe jambo hilo. Kaunti ya Isiolo nĩ ĩmwe ya iria igũmĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri makĩria mũhaka-inĩ wayo na Meru kumana na wĩici wa mahiũ. Morĩtie rũhonge rwa ũgitĩri bũrũri-inĩ rũgĩbanga mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũgitĩri mĩena ĩngĩ matikariganĩrwo nĩ kaunti ya Isiolo. Mambo ya wizi wa mifugo, hiyo serikali nimesikia imechukua hatua, lakini wachukue zaidi, kwa maana mtu akinyang'anywa mali yake yote na mwingine anabaki maskini. So hali ya mifugo kama ile yetu tunaishi na baada ya Isiolo, Meru, wapi, hayo yachukuliwe yakiwaka maanani ili watu wajanyang'anyane vitu vyao. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui. Nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyanĩria mwaka mwerũ wa 2023. Ndĩrakwendithĩria mwaka mwerũ ũiyũrĩtwo nĩ irathimo cia mwene Nyaga. Happy New Year 2023. Niĩ njĩtagwo Mwangi wa Maina. Happy New Year from Viusasa. Enjoy our fresh new content as we usher in 2023. Fresh episodes now available on Viusasa. Natijitore kanuno monto buenete. Mshana bebu yae. Wokangu kuchia ngwere stage maate tore ngora kuna to kolegas. Rweri somoni bombo. Somoni gya koraga. Musacho ne lukunya kumbwa ti musacho yo. Wera nega sibusenko butisai. Tago buta mic. Yakanu mumbu mwawe gama. Bukwa bwate pitri. Ya ye timbwa. Akesi misai no tomanye tuko kyo mondata yo muchiu. Bagompange tuko tinyumba. No re return. Ya tichiba kama tikirega ntugurega nteke. Egeticha, a Viusasa original. Catch this new episode on Viusasa.
hihi ciana ciothe wakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagmar mwarĩkũ? Dagmar Lawrence tũkũreheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road, bei nĩ 380,000, Makutano bei 295,000, deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000, deposit 30,000. Electric fence maina dhitima zipo, title deed ni hapo hapo. Thimone 0740 888 111. Dagmar Lawrence, we promise we deliver. Deakin College ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwe specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality. Uduri otumite mehoko muno ni aciari kothi ni cia hoteli hamwe na thaka. Nake murutwo thomeire Deakin College ni are ngurani na kugwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira. Macirire campus iri hakuhi nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mweki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka Wagware 46 iguru ya fegi ya cooperative. Mahurire thimu namba 0720-160-640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabeki.com. Ikoyo gutire njohi ya kungara koguo ri twambirie guthomithia andu aitu tuninanine ke mungaro tondu mungaro wa kuikira na ndungikua Cocoa powder ikitukanio na food color ya red iteithagia kuruta kara iyo igako ejamire. Sometimes late at night when I'm missing you, when I'm calling out your name. Twacokereria oro ringi kuri na gikeno kinene kanitha-ini wa Shrine of the Holy Spirit mwena wa Nyahururu. Arumiriria kanitha ucio magikungwira wa mwari umwe St Margaret wa Irimo uri ureketie githomi giake gia gutuika wa mwari kana sister na riu ni areketie gwika mehita make ma muthia. Tukaguthukia mwena ucio twanaria na mwandiki wa mohoro Peter Mwangi atutaririe uria guikaire ndagika eno. Peter Mwangi, mwana waku tumanyithie uria maundu marathi na mbere mwena ucio. Thengi muno nda kwamukira wega kuma mwena ucio wa studio na guku tuli ni kanitha-ini wa Holy Spirit, the Shrine of the Holy Spirit Maina. Guku ni sub county ya Nyahururu na ni thiini wa county ya Laikipia na twi thiini wa igongona ria gucokia ngatho gwa sister Margaret wa Irimo Muriithi uria urikitie githomo giake kia usister na ageka mehita make ma muthia na thiini wa igongona riri turanyitania na ithe nigetha hote gutararia makiria hihi gikeno kiria mari na kito kuihuire gikeno guku thiini ni hindi igongona rirathi na mbere na ha tunyitanie na ithe wa sister Margaret ahotariri hihi gikeno giki kimakinyitie kinyaha. Maritwa makwa ni Joseph Muriithi wa Shira na tugikungwira uhotani wa mwana witu wa kana ni gukorwo ni akoretwo egithomo-ini ni ingirire kiungano-ini gitagwo kia Sisters of St Joseph na ni akoretwo kwa ihinda ilaihu muno na agakorwo ari
mwega muno thiini wa mathomo mao ma sister na kindu riu mweri umwe riu muthiru mweri nyanya mweri-ini ucio urathirire no twari kuria bula kuria mathomagira na nilio apokerirwo ni bishopu witagwo Martin Kifufa Musonde na nikuo ehitire na nitwakirio ku nikio nituragicokia ngatho hare kiambiriria-ini nidonaga tatari wega aingirite kiungano-ini no o uria riu tuthiete ningenete na ngoigua ndina gikeno tondu nindiramenya muturire wa mundu aturaga ni undu wa irathimo cia Ngai ni uwi miturire itu na ndirahoya muno ona tigo ithui tondu ndirona kirathimo kiu ithui riu nitukipokete ndirahoya ona agerie guteithia nginya andu aria angi thiini wa bururi oku ari niendekete muno ni andu muno na ndirahoya muno ona guku nituramuria agerie guteithiriria nginya guku family ici ingiri guku nigetha kuge na masista mangi maingi tondu thiini wa guku gikaro giki kia Maina twafuatirira guku Maina niwe muiritu wa mbere gukorwo agituika sister. Thengi muno o togo igwa muthuri ucio atarire ni ati ucio niwe muiritu wa mumwe thiini wa itura riri kana gicagi giki kia Maina guku Nyahururu guthomera o sister na nikio kuihuire gikeno na andu magacanjamuka magikungwira umwe wao uria utwite itua ria gutuika o sister na ni tuguthie na mbere na kumenyithia maria meguthie na mbere makiyumeragia mohoro-ini maria maitu mekurumira hau kabere kuma guku gicagi-ini kia Maina guku ni sub county ya Nyahururu county-ini ya Laikipia jitagwo Peter Mwangi. Gimono Peter Mwangi ni gutumenyithia ri igongona riu ria Tambaru kontu kona riboti ndikiru mohoro-ini maitu ma inoro hwaine na thaa ithatu kugena kuikaria kaunti ya Naroko ni maretikania na riboti ya commission ya kuhurana na ungumania bururi-ini EACC iria yonanetie ati kaunti iyo ni itongoretie na ciiko cia ungumania kuringana na uthuthuria uyu ni uhuthu mundu kuhakana na makiria ma ciringi 40,000 niguo kwamukira motungata ma thirikari ma kaunti iyo. Mwangi wa Maina yaratararia makiria. Rivoti ria iriga kurekererio mwisho-ini wa mwaka muhituku ni commission ya guthingatithia mitugo na kuhurana na ungumania bururi-ini EACC yonanetie kaunti ya Narok ni yotongoretie hari kaunti ciothe hari kwambararia na gutugiria ungumania bururi-ini. Kuringana na rivoti ino muigana wa mbeca nini iria ihuthikaga kaingi kuhakana bururi-ini niguo kwamukira utungata wa thirikari ni ciringi 5,889 indi kaunti ya Narok ni kiretia njano amu muigana wa mbeca cia kuhakana ndunyihire ciringi 42,652. Ungumania utambite kaunti-ini ino na gicunjĩ kia 31.7 harĩ igana. Kwa muhano niguo kwamukira taito ya mugunda kaunti-ini ino rivoti ino ironania mundu avataraga kuhakana na ciringi 201 250 niguo ekire taito ya mugunda wake muhuko. Rivoti ino etigite aikari a kaunti ino na kimako hamwe makiguithaniria nayo na kuga ungumania ni ucoketie kaunti yao na thutha hari uthii wa na mbere. Lakini ukiniuliza nitaje vitu tatu ambayo imefanywa tangu ugatuzi imeletwa, hakuna. Kile tumeona hapa Narok ni projects ambayo imefanywa na serikali kuu. Hiyo ndio tunaona na tunashukuru sana, hasa ambayo imefanywa na Uhuru. Aria maramukira motungata kuma kuri thirikari ya kaunti ya Narok maugite motungata maingi matikoragwo mari makinyaniru, makiria motungata mathibitari-ini kuri arwaru mahuthagira mbeca cia kugura dawa o makiragwo motungata mathibitari-ini matire na marihi. Unaangalia hospitali ya Narok ni chafu sana, madawa hakuna. Ukienda hospitali unaandikiwa dawa, maybe uko mgonjwa unaandikiwa dawa, ukisema hauna pesa unafusiwa kwenda kununua dawa nje, na ilhali pengine mfuko yako haina dawa, na ukiangalia serikali wanasema wametoa madawa. Taro tena hii imejaa, hakuna pesa ilikuliwa. Saa hii hata ukienda ukiuliza wanasema ni wakati wa tunai, na saa hii ni wakati wa Ruto.
Na saa hii kutoka hiyo 100 days saa hii tumemaliza, hakuna kitu tumeona amefanya. Amwe ya aikari ya kaunti ino maugite thirikari ya kaunti ya Narok iri na uhotu wa kuhurana na ikiro cia ungumania, akorwo atongoria ni mekuruta wira meyendeire na matongorie kwa muhano mwega kuri aikari. Wanakaa Nairobi, hata wanachaguliwa, hata hawa ambao watachaguliwa juzi watakaa tu Nairobi, wanakuja wakati wa kura. Ikiwa kuna ufisadi, gavana mwenyewe junajua ana ujuzi juu amekuwa kwa serikali kwa miaka mingi. Hiyo si kitu ambacho inaweza mshinda. Aanze kungangana na hizo maofisi kubwa kubwa, kwanza hizo maofisi za fedha, hizo ndio aanze kushughulika nazo, ndio tuweze kumaliza hiyo mambo, sababu kila binadamu pia ana tamaa kivyake. Rivoti ya ungumania yarekereirio mwisho-ini wa mwaka muhituku, na kaunti igiri irumireire Narok hari gutugiria ungumania ni Elgeyo Marakwet na gicunji kia 31.3 hari igana, na Ikuru gicunji kia 29.3 hari igana, Githii karumirira na gicunji kia 32.5 hari igana, na Kirinyaga ikaihuria namba 5 na gicunji kia 25.9 hari igana, hari kaunti 5 iria itongoretie hari ungumania bururi-ini. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Kumana na ngucanio iria ikoretwo kaunti-ini ya Meru na MCA kana MCA makigeria kuhagura governor wa kaunti yo Kawira Mwangaza, munini wa president Rigathi Gachagua ni atanyitwo gucemania na MCA aya umuthi itemini ria kwaririria na kwenjera kihona gia gutura na kunina ngucanio iria ikoretwo ku thiini wa kaunti yo. Kuringana na Dennis Kiogora uria ni muhirio wa mucarisha waria nini bunge-ini ya Meru, ugete thutha wa mucemanio ucio mena matanya ma kunina njetukano gatagati kao na gavana Kawira. Tuangalie mbele, tunaenda pale with a clean heart, tuangalie mambo ambayo yamekuwa kileta tofauti kati ya MCAs na governor, na tunatarajia pia yeye anakuja pale with a clean heart ya kwamba anataka kutatua haya mambo na kutimiza yale mambo ambayo tulikuwa sisi tunataka yatimizwe ndio tuweze kukua na uhusiano mwema na yeye. So tunaenda pale with a clean heart, atuendi pale tukiwa tunajua ya kwamba tunakuja tukupoteza wakati. We will get a solution. Mbeleni hatukukuwa na the presidency involved, and once tukimaliza na naibu wa rais tukiwa MCAs, MPs na governor, sasa ndio tutaenda wote kwa rais ndio aendorse hiyo ceasefire ile itakuwa hapo. But terms ya ceasefire ndio sijui, sitaweza kuambia terms ya ceasefire itakuwa kitu gani. Lazima tusikizane, na muhimu ni kusikizana, kufanya kazi ya MCAs na governor. Hiyo ndio itakuwa muhimu. Njia kwamba pia governor akiokolewa walimpea matakwa ambayo atatimiza ama jinsi atakavyorekebisha jinsi anavyoendesha kaunti ya Meru, kwa sababu tulisikia rais mwenyewe akisema governor hana experience ya management ambayo angekuwa anahitaji ndio aweze kuendesha kaunti ya Meru vizuri. So tunatarajia pia yeye kuna matakwa ambayo walimwekea ambayo pia yeye mwenyewe atakuwa akiatimiza, kuangalia kwamba mambo yasifike pale tena ambapo atahitaji kuokolewa tena. Ona tokinya muthia mohoro maituma Inooro miaraho magi kuma mukirona cihanda thaa 1 na thaa 3 twacokire ngatho cia mwanya ni gutucagura na kunyitana ithuĩ tukumenyirie maria mothe mahanikite. Njitagwo Mũriũki wa Mũcoki, kiria gwika ni kugia na miaraho miega. Ino ni ceceni ya Inooro TV.